Rĩu nĩ kũrĩkĩtie kwĩyumĩria ndeto ĩngĩ and this is after Dama wa Mobile Spares kuandika mtandao-inĩ wake kana gwĩkĩra mtandao-inĩ wake a post that has left many Kenyans wondering what really happened and made her to be to make these decisions, and nĩ ũndũ wa after we kwandĩka an official letter to JCM. And as we all know that Dama wa Mobile Spares nĩ akoretwo e matron wa JCM Church na agagĩkorwo akĩrũgamĩrĩra kanitha ũcio eta matron, but after maũndũ makĩambirie kwĩyumĩria, rĩu nĩ agĩtuĩkĩte wa kwĩyeheria and akandĩka an official letter to JCM leaders, leadership, na agagĩcoka akaiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ eyeherie eta matron wa kanitha ũcio na nĩ egũgĩkorwo akĩyeheria na mũndũ ũngĩ agĩtuĩke wa kũingĩra hau. Nĩ agĩtuĩkĩte wa kwandĩka a message that has left many Kenyans wondering what really happened, na agagĩtuĩka wa gũkĩaria na agĩcoka akaiga atĩrĩrĩ, and nĩ ngũgĩtuĩka wa gũthoma letter ĩyo ĩrĩa akĩandĩkĩire JCM Leadership Church Committee, na agagĩcoka akaiga atĩrĩrĩ, atĩ "I hope this finds you well. Please accept this letter as a formal notice to my stepping down from my position as the matron of JCM Church Compassionate Ministry International JCM, effective today, the September 2024 13th. I have thoroughly enjoyed my time at JCM and appreciate the valuable experience and opportunity provided during my tenure as the matron of our great church. I have arrived at the decision after soul searching, and I believe it's the right time to pave way for others to serve in the church capacity. I appreciate every opportunity that was presented on my life, on my line of duty, and I wish to transit out of my current role with immediate effect. I am committed to ensure the seamless transit and will be happy to assist in any way necessary to facilitate this process. Thank you once again for the opportunity to serve, and I look forward to seeing how the Lord will continue to use this ministry for His glory. Thank you." Na agĩcoka agĩsign Damaris Wanjiru. That is the report, that is the letter agĩcokete kwandĩkĩra JCM Church na agagĩtuĩka wa kuga nĩ egũgĩtuĩka wa kwĩyeheria eta matron wa kanitha ũcio. Thanks so much for watching. Let us meet on the next.